Even today people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises. Mĩario ya mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri mbere ya President William Ruto akimworota nĩ gũkorwo ategũkinyanĩria ciĩranĩro ciake nĩ ũndũ wa rurumũrire ciũria, aingĩ makĩyũria gĩtũmi kĩa ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtetera president kũrekereria mĩario ĩno. Rĩu athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga hihi ĩno no njĩra ya kũgeria kwĩhonokia maitho-inĩ ma Wanjikũ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. It's a well orchestrated plan ya kuensure ati arĩa othe mararĩ athiriti kana aruna a president ũrĩa wĩkwo ihinda rĩrĩ nĩ mathiĩ kwĩ Wanjikũ, na tondũ moe Wanjikũ nĩ akoragwo na emotions nyingĩ agĩvotire, na especially Mount Kenya atĩ ithuĩ nĩ kũhũra tũhũraga kana tũthiaga kũruta gũthurana kũruta kana kũingata. Koguo nĩ mamenyete atĩ mũndũ wothe ithaa rĩrĩ kuma nĩ haha nginya gũthurana ũrĩa ũgakorwo akĩruma president kana ũrĩa ũgakorwo agĩthiĩ against the president ũcio nĩguo ũgathurwo. Macio nĩ meciria marĩa menamo, no ndigwĩciria ũguo nĩguo Wanjikũ arĩ thaa ici, amu mũndũ wothe wanyitire itemi ciana ikĩũragwo hĩndĩ ya finance bill, mũndũ wothe wanyitire itemi biacara igĩcinwo, ndigwĩciria nĩ agacoka. Nĩ marona maravuthira kanya kau mundu kwĩarĩrĩria ke as a person kwĩarĩrĩria kwĩ wananchi, na nĩ njĩra raithi mũno na mbega mũno kwĩarĩrĩria rĩrĩa raithi evau ũkethambia ukauga tuwe na twae kwe ni na twae gũkĩ na tũgĩthondeka nyamũ iria ciĩtagwo engagement iria ciathondeketwo economic forum, na nini nayo ũmwe arĩa matongoragia ndeto icio na tukiuga twenda maendeleo 1 2 3 na rĩu maendeleo mau tondũ tũmathondeke rĩu nĩ renda kwĩarĩrĩria na nĩ ndute blame yo mwena wakwa nĩ raithi ũtaimweku atĩa ũtaimweku. Nĩ gũkoretwo na riboti cia mwe ya thiriti ya president kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũmweherera mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 o gũkorwo magĩtetia kwaga gũkinyanĩria gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ president kana kuma kũrĩ maminista arĩa nĩ thiriti ya hakuhĩ a president mategũcunga mĩario yao, arĩ ũndũ hihi mangĩhocia ta itũmi njiganu cia kwĩyohania na ciama ingĩ mbere ya gĩthurano. Rwaithire Mũnjumbe ke areka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo fence sitting aivaria rwirigori etererete aruge mwena ũrĩa wĩngĩ kana ekwe kaũndũ gacoku aruge mwena ũrĩa wĩngĩ, in that no keru akagĩa kanya gakuona maendeleo mama arenda yekirwe kana kaũndũ karĩa areterete raisi amwĩkĩre amũtege nako, arega gũmwĩkĩra age excuse mbega ya kũruga ku mwena ũrĩa wĩngĩ wa opposition. Mĩario ĩrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akiumbũra ũrĩa watho wa kĩgĩna watinanirio icunjĩ-inĩ 4 na ũkĩhĩtũkio nĩ ũndũ ũngĩ ũrarurumũrire ciũria cia gĩtũmi gĩake kwaria mĩario ĩno, no kũringana na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti, mĩario ĩmwe ya thiriti ya president mangĩkorwo makĩrekereria hihi nĩ ya kweheria mateta marĩa mũingĩ ũkoretwo namo meciria-inĩ na kũhũgũkĩra ndereti iria kĩhumo gĩacio nĩ ateti. Video ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ kana ĩrĩa yahatũkirio December 4 2024 rĩ yatũrirwo tũcunjĩ tũna, no twĩrĩ nĩ twambire kũhatũkio. Kamwe getagwo tax law amendment bill na ĩyo ĩgĩtagwo business law amendment bill, na ũkarora ũkona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twaregete hĩndĩ ĩrĩa ya finance bill ĩkĩrũndwo rĩ nĩ mahatũkirio icunjĩ ici igĩrĩ ya tax law amendment bill na business law amendment bill, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ korwo nĩ ciatuĩkĩte cia kũgwa kana itiahatũkirio rĩ nĩkuo ũngĩrona atĩ housing levy ndĩngĩrarogotwo na mbia cia SHA itingĩrarogotwo. Ũkaroria context yo kana vau mũndũ gwĩtwo Kimani Ichung'wa aragĩria no uga wega finance bill ino maũndũ marĩa maregirwe mamwe nĩmo matũmĩte tũkorwo twĩna gũtũkosania ũgoti wa kũrutĩra andũ mawĩra. Koguo akauga kuma mathondeka mawatho mama nĩ maragĩre kanya gagosania mbia na gĩtũmi ũrona maendeleo manje gwĩka atĩa kũretwa. Na angĩkorwo matanya ma atongoria aya nĩ kũgeria kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano, mageria mao mahota kũringa ihiga, kwĩna ũhotekeku maya kũremwo nĩ kũiguithia mũingĩ. Nĩ mekũmuoherera nĩ ũndũ wa itũmi ciao cia o mũndũ kĩũmbe, tondũ marenda kũhũrana iturwa ciao nĩgetha makahota gũcoka. No ngwĩciria Wanjikũ nĩ ohĩgĩte thaa ici na akamenya atĩrĩrĩ mũndũ wothe wanyitire itemi rĩrĩa anyariragwo ndakamũhe kanya atĩ acoke ihinda rĩngĩ, amu na ithuĩ no tũĩ atĩrĩrĩ gũtingĩtuĩka atĩ hĩrĩa twamũbataraga inyuĩ mũtiarĩ ho,
Tarũ rĩrĩa biacara cia andũ ciracinagwo rĩ, gũtirĩ mũmbunge waimirire akiuga atĩrĩrĩ nĩ a condemn kana nĩ akũmithia ciiko icio cia gũcina biacara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.